Rĩtwa njĩtagwo Tabitha wa Mũtero kana wa Njĩra wa Mũtero, na ndĩ vice chair lady thĩinĩ wa Kikuyu Council of Elders, ndongoretio nĩ chair lady wakwa haha na Nyakĩnyua ĩno yothe twĩ nayo. Nyakĩnyua thayũ, Nyakĩnyua thayũ. Ithuĩ ũmũthĩ twĩ Nyakĩnyua cia Wakĩago na tuoka kũrũgama haha kuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũrũgama na bamĩrĩ ya Wanjĩgĩ. Nĩ tũrenda kũhe mami wa Wanjĩgĩ pole na mũtumia wa Wanjĩgĩ tondũ nĩ Nyakĩnyua ta ithuĩ, nĩ amwe aitũ na nĩ tũraigua ruo rwao. Ithuĩ atumia tũiguaga ruo na mũkonyo tondũ nĩ ithuĩ tũciaraga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũciarĩte Wanjĩgĩ. Wanjĩgĩ nĩ mwana witũ, ciana ciake nĩ ciana cia ciana citũ. Rĩu ũmũthĩ tuoka kuga atĩrĩrĩ, poleni sana nĩ marĩa marekĩkire. Nĩ tũronire Wanjĩgĩ oimĩra hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cia Gen Z iragomaga igathiĩ taũni. Ciathiĩ taũni Wanjĩgĩ akĩmatwarĩra maĩ, akĩmatwarĩra irio. Ciana citũ iria ciaikirio thĩinĩ, Wanjĩgĩ agĩthiĩ gũciruta. Ithuĩ tũrenda kwĩra thirikari atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, tũkoragwo na mahiga matatũ. Nĩ tũrĩ gĩtonga, nĩ tũrĩ mũthamaki, na nĩ tũrĩ njamba. Na nĩ tũkwenda kwĩra bũrũri atĩrĩrĩ, Wanjĩgĩ rĩ, nĩ njamba ya rũrĩrĩ na nĩ gĩtonga kĩa rũrĩrĩ. Ũguo kuma haha gũthiĩ taũni kũhe ciana citũ maĩ na gũthiĩ taũni kũruta ciana citũ iria ciaikĩtio thĩinĩ ikĩgoma cia Gen Z, Wanjĩhĩ ndarĩ mũndũ ehĩtie na ndarĩ mũndũ ehĩtie. Tũkaigua kĩeha mũno nĩ kuona Wanjĩgĩ aima taũni oka gũkũ arũmĩrĩirwo, nyũmba yake ĩkĩhũrwo na mami wao arĩ gũkũ na nĩ mũkũrũ na mũtumia ũcio ndarĩ arahonia kĩronda gĩa gũkuĩrwo. Nĩ mũtumia wa ndigwa. Thigari igĩũka gũkũ, makĩhũra gũkũ, magĩthũkangia indo, makĩmakia ciana cia Wanjĩgĩ. Nĩ tũrenda kuga ta atumia a rũrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ tũiga tũtikwenda harassment rĩngĩ, na nĩ tũiga Wanjĩgĩ atiganwo nake. Ithuĩ ta atumia a Gĩkũyũ nĩ tuonete itonga taũni ikĩrĩha andũ imaramari, ikarĩha boda boda na kuma tũtirĩ tuona marũmĩrĩirwo kwao kana magaikio thĩinĩ kana magekwo ũndũ. Tũrarigwo atĩrĩrĩ, Wanjĩgĩ na nĩ iria aheana na maĩ rĩ, na kũheana irio na maĩ nĩ kĩndũ kĩ Bibilia-inĩ nĩ ũngai rĩ, twamũria kĩ? President witũ wa bũrũri, nĩ tũkwenda gũgũthaitha tu ta atumia a Gĩkũyũ twĩnyihĩtie, tũkwĩre tu, ĩtĩkĩra tondũ we nĩwe rũri rwa thayũ thĩinĩ wa bũrũri mũgima. Ĩtĩkĩra tondũ we nĩwe ũnyitithanagia kabira ciothe thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Ĩtĩkĩra tu kũnyitithania andũ othe, ũtigane na maũndũ maingĩ, rehe andũ othe mũikare, ũraigire ũrathondeka thirikari ya ũrũmwe. Thirikari yaku ya ũrũmwe rĩ, ĩha angĩkorwo ndũreta mũthuri ta Wanjĩgĩ, mũthuri ũngĩrũgama nake na indo nawe na indo ciake na maũndũ make, mũthuri mũgĩ wĩkĩte economics, mũthuri mũgĩ ũramenya finances, nĩ tũraigua nĩ ũrathĩnio nĩ taxes, handũ ha kũmũikia thĩinĩ na kũhũra bamĩrĩ yake rĩ, ko atangĩmwĩta mũikare thĩ, ona akorwo nĩ advisor agĩgũtare kana ũkĩmũhe wĩra. Ciana citũ cia Gen Z icio iraragia rĩ, mũgathe cithikĩrĩrie, cithikĩrĩrie tondũ ciana icio ciĩna point. Wanjĩgĩ nĩ athamĩte gwake, we ũngĩthamio gwaku na mũtumia waku na ciana na ũke na mũthamaki, mũgathe Gachagua, tondũ we rĩu nĩwe witũ wĩ hau igũrũ rĩ, nĩkĩ ũrera mũthamaki, nĩkĩ ũratwĩkĩra? Kuma ũmũthĩ twaiga tũrĩ atumia a kĩrĩma, wahutia ũmwe mwana ũmwe wa ciana citũ iria tũĩ, tũriumaga ithuothe na tũtigatiga gũkwĩra ma. Wenda andũ a gũgũteithia kũnyitithania Mr President, wenda atumia a thayũ, gĩkundi gĩa thayũ, nĩ gĩkĩ gĩa Kikuyu Council of Elders, twarana na ithuĩ tũgũteithie kũnyitithania bũrũri. Rĩtwa njĩtagwo Tabitha wa Mũtero kana wa Njĩra wa Mũtero, na ndĩ vice chair lady thĩinĩ wa Kikuyu Council of Elders, ndongoretio nĩ chair lady wakwa haha na Nyakĩnyua ĩno yothe twĩ nayo. Nyakĩnyua thayũ, Nyakĩnyua thayũ. Ithuĩ ũmũthĩ twĩ Nyakĩnyua cia Wakĩago na tuoka kũrũgama haha kuga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrenda kũrũgama na bamĩrĩ ya Wanjĩgĩ. Nĩ tũrenda kũhe mami wa Wanjĩgĩ pole na mũtumia wa Wanjĩgĩ tondũ nĩ Nyakĩnyua ta ithuĩ, nĩ amwe aitũ na nĩ tũraigua ruo rwao. Ithuĩ atumia tũiguaga ruo na mũkonyo tondũ nĩ ithuĩ tũciaraga. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũciarĩte Wanjĩgĩ. Wanjĩgĩ nĩ mwana witũ, ciana ciake nĩ ciana cia ciana citũ. Rĩu ũmũthĩ tuoka kuga atĩrĩrĩ, poleni sana nĩ marĩa marekĩkire. Nĩ tũronire Wanjĩgĩ oimĩra hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cia Gen Z iragomaga igathiĩ taũni. Ciathiĩ taũni Wanjĩgĩ akĩmatwarĩra maĩ, akĩmatwarĩra irio. Ciana citũ iria ciaikirio thĩinĩ, Wanjĩgĩ agĩthiĩ gũciruta. Ithuĩ tũrenda kwĩra thirikari atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, tũkoragwo na mahiga matatũ. Nĩ tũrĩ gĩtonga, nĩ tũrĩ mũthamaki, na nĩ tũrĩ njamba. Na nĩ tũkwenda kwĩra bũrũri atĩrĩrĩ, Wanjĩgĩ rĩ, nĩ njamba ya rũrĩrĩ na nĩ gĩtonga kĩa rũrĩrĩ. Ũguo kuma haha Gũthiĩ taũni kũhe ciana citũ maĩ na gũthiĩ taũni kũruta ciana citũ iria ciikĩtio thĩinĩ ikĩgoma cia Gen Z. Wanjĩhĩ ndarĩ mũndũ ehĩtirie na ndarĩ mũndũ ehĩtie. Tũkaigua kĩeha mũno nĩ kuona Wanjĩgĩ aima taũni oka gũkũ arũmĩrĩirwo, nyũmba yake ĩkĩhũrwo, na mami wao arĩ gũkũ na nĩ mũkũrũ, na mũtumia ũcio ndarĩ arahonia kĩronda gĩa gũkuĩrwo nĩ mũtumia wa ndigwa. Thigari igĩũka gũkũ, makĩhũra gũkũ, magĩthũkangia indo, makĩmakia ciana cia Wanjĩgĩ. Nĩ tũrenda kuga ta atumia a rũrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ tũiga tũtikwenda harassment rĩngĩ, na nĩ tũiga Wanjĩgĩ atiganwo nake. Ithuĩ ta atumia a Gĩkũyũ nĩ tuonete itonga taũni ikĩrĩha andũ imaramari, ikarĩha boda boda, na kuma tũtirĩ tuona marũmĩrĩirwo kwao kana magaikio thĩinĩ kana magekwo ũndũ. Tũrarigwo atĩrĩrĩ, Wanjĩgĩ na nĩ iria heana na maĩ rĩ, na kũheana irio na maĩ nĩ kĩndũ kĩ Bibilia-inĩ, nĩ ũngai rĩ, twamũria kĩ? President witũ wa bũrũri, nĩ tũkwenda gũgũthaitha tu ta atumia a Gĩkũyũ twĩnyihĩtie, tũkwĩre tu ĩtĩkĩre, tondũ we nĩwe rũri rwa thayũ thĩinĩ wa bũrũri mũgima. Ĩtĩkĩra, tondũ we nĩwe ũnyitithanagia kabira ciothe thĩinĩ wa rũrĩrĩ. Ĩtĩkĩra tu kũnyitithania andũ othe, ũtigane na maũndũ maingĩ, rehe andũ othe mũikare. Ũraigire ũrathondeka thirikari ya ũrũmwe. Thirikari yaku ya ũrũmwe rĩ, ĩha angĩkorwo ndũreta mũthuri ta Wanjĩgĩ, mũthuri ũngĩrũgama nake na indo nawe na indo ciake na maũndũ make, mũthuri mũgĩ wĩkĩte economics, mũthuri mũgĩ ũramenya finances. Nĩ tũraigua nĩ ũrathĩnio nĩ taxes. Handũ ha kũmũikia thĩinĩ na kũhũra family yake rĩ, ko tangĩmwĩta mũikare thĩ, ona akorwo nĩ advisor agĩgũtare kana ũkĩmũhe wĩra? Ciana citũ cia Gen Z icio iraragia rĩ, mũgathe, cithikĩrĩrie, cithikĩrĩrie, tondũ ciana icio ciĩna point. Wanjĩgĩ nĩ athamĩte gwake. We ũngĩthamio gwaku na mũtumia waku na ciana na ũke na mũthamaki, mũgathe Gacagua, tondũ we rĩu nĩwe witũ wĩ hau igũrũ rĩ, nĩkĩ ũrera mũthamaki? Nĩkĩ ũratwĩkĩra? Kuma ũmũthĩ twaiga tũrĩ atumia a kĩrĩma, wahutia ũmwe, mwana ũmwe wa ciana citũ iria tũĩ, tũriumaga ithuothe na tũtigatiga gũkwĩra ma. Wenda andũ a gũgũteithia kũnyitithania, Mr President, wenda atumia a thayũ, gĩkundi gĩa thayũ nĩ gĩkĩ gĩa Kikuyu Council of Elders. Twarana na ithuĩ tũgũteithie kũnyitithania bũrũri.